Ndakugeithia murata na muthikiriria wa Roma na muthani ogocwo ni kahinda kangi kega na kamwe kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira rwiga romana tugithie na mbere kumaniriria o tukihokaga ati mwaka uyu Ngai no eguthie na mbere gutwambararia iguru rigi maundu maria turamwihokera tukimumatha ni undu wa family citu ni undu wa mawira maitu ni undu wa biashara citu ni undu wa endwa aitu aria twendete ona kana motungata na maundu ngurani ni turetikia Ngai ni egutwambararia na ni egutwika wega tureuria atiriri ni togiro ni kwirekereria atia kuri Ngai nigetha maundu maria turamwihokera makwambarario matwike makuhinga ni atia we na ni tungika nigetha tuhingure mirango itu ya kwambarario tuonire horo wa Zakayo tukiona ati onokorwo ari mukuhi uyu ni aririe kuhingura murango wake wa kwa gwikatia kwaga guconoka kwaga kuigua taraconoka ndamakire uria andu arika riake mekuga uria anini yake mangiaugire anake na iretu na tuhitu ria tunini mangiaugire to ati horo wa Zakayo ahambire mukuyu nigetha one mwathani Jesu akihituka. My brother my sister ni mukuyu uri kuiharirie kuhamba nigetha wone uria Ngai angigwikira. Zakayo ni ambararirio ni Ngai tondu ni decidire gukorwo na kiria twitaga na githungu vulnerable na akiuga ni ekurumirira mwathani na akiona uhonokanio wa Ngai ukimukinyira. Na my brother na my sister ungiagukua ngoro no purpose ni ukuforo Ngai ni ukuona uhonokio wake ugigukinyira na ni ukuona agikwambararia. Umuthi ndirenda tuone character ingi ino character nayo ni aregire kuoya aca ta icokio aigire aca ndigwitikira akiuga no it's not my answer ndigutigitheria ngugiginyana kinyanyamukire yes ngugiginyana kinyanyamukire kiria ndirehokera Ngai. Ari mutumia wetagwo Mukanani no nyende gukuririkania ati utungata wa Jesu wari kuri Ayahudi wari kuri Aisraeli acio niyo ahunjagiria no hindi imwe muthenya wa mithenya akihitukira kundu kunari Akanani ri tondu ni magitura ku na matiari ruriri rwa Ngai ni kwari na mutumia wari na mwana murwaru na gwiciria negire na hitho ya kumenya uyu mundu ti mundu wa kawaida uyu ni ambararagia dunia marutaga rukungu-ini rwa thi na agatuma aikarania nane uyu ni ahinguraga mirango ona gutari na macabi ni ukaga nage kamaundu. Mutumia Mukanani akiona Jesu akihituka agithie kuri we mwathani njigwira tha muiretu wakwa ni murwaru no nyendio muhonie akirumirira Jesu ndamucokeirie ona ndamwariirie ona ndigwiciria ni amuroririe kinya handu arutu wake makimwira mwathani kutarona inegene rindi ingihire muno mundu ni akaire muno ndukimuingate atige guturumirira. Jesu akimera ni ndatumirwo kuri Ayahudi ndiatumirwo kuri andu aria matare Israeli na ru hindi mararia mutumia akimakinyira giukagituria maru akira mwathani nduijigwire tha muiretu wakwa ni murwaru. Jesu akimwira aca ni ndiatumirwo kuri inyu ndatumirwo kuri Ayahudi. Mutumia uria akimwira aca njigwira tha kwaja akihũthĩra ciugo tũngĩta nditũ akĩmwĩra ndiagĩrĩirwo nĩ kuoya mũgate wa ciana ndiunengere magũĩ na kũu nja ndiagĩrĩirwo. Mutumia ũrĩa akiuga ndũkahe mũgate niĩ ndĩrenda tu twenyũ tũnini tũrĩa tũgũaga kuma metha-inĩ he tũrĩa tũrĩagwo nĩ thigiri na kĩrĩa kĩngĩ kĩu nĩkĩo ngwenda. Jesu akĩrũgama akiuga haiya ona Isiraeli kuo kwene ndirĩrona wĩtĩkio ta ũyũ na akĩmwĩra ihoya rĩaku nĩ rĩacokio. Mutumia uyu akigiginyana akiuga I am not taking no as an answer. Ni maita maigana tukuaga ngoro twagia na kaundu ga ku discourage hamwe tukone ithu tweriru ciugo icio ni mwathani Jesu ona we ni woka muno ndietagwo numa na uhe tigana nayo aca. Uyu mutumia ni amenyaga mwaka wa 2023 no kinya ambarario akimatha Ngai na mahoya agithie na mbere gukaya ona arutwo makiugaga mwiri akire agithie na mbere gukaya Batimayo uria wathire na mbere gukaya akiuga njiguĩra tha kinya Jesu akimuigua. My brother my sister, how desperate are you nigetha Ngai akwambararie? Urenda kuona na njira igana atia Ngai agikwambararia Ngai agikuhingiria maundu maria uramwihokera mwaka uyu?
arakwira ndugakue ngoro. Hana mutumia uyu mukanani thie na mbere kugiginyana. Jesu augire ati ibuku ria Mathayo 11 mũraini wa 12 kuma matuko-ini ma Johana Mũbatithania gwata riu uthamaki wa iguru ni ukoretwo ukihatiriria gutherema na waria na andu aria mehatagiriria nio mawigwatagira na hinya. Andu aria matakuaga ngoro na ihenya, andu aria matatikaga noise and answer, acio nio mawigwatagira. Jesu akimera mutigakue ngoro, thii na mbere kugiginyana, thii na mbere gwitikia ati area ria muraturasti Ngai ni kumwambararia mwaka wa 2023 ni gukinyanira. Area ya family, area ya mawira, area ya biashara, area ya kuhonio, area ya kurathimirwo ciana, Ngai ni ekumikinyaniria niguo amerire. Na reke ngwire mutumia uyu angikorwo ni amukirire kiheo giake na ihoya riake ria kuonerio muiritu wake, ona ithuĩ no twamũkĩre maũndũ marĩa tũrehoka Ngai mwaka ũyũ atĩ Ngai ndetũgũithia, Ngai nĩ egũka, but only tũkĩgiginyana na twage kũ give up. My brother, my sister, ndũgakue ngoro, teng'era harĩ ũkũhota, Ngai arokũrathima. Waremwo nĩ gũteng'era, tembea, waremwo nĩ gũtembea, ambĩrĩria gũkuruma, waremwo nĩ gũkuruma, thiĩ na mbere gũkaya, Ngai nĩ egũkuona. Na reke ngwĩre anja yaku ya kwambarario ta ũrĩa mũtumia ũyũ yokire, ta ũrĩa ya mũtumia ũyũ yokire, ona yaku nĩ ĩgũka. Reke tũhoe. Twagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Watwĩra tũtikamake na tũtikanoge kũgiginyana ta mũtumia mũkanani akegiginyana nĩgetha egwatĩre kĩama gĩa kũhonerio mũirĩtu wake. Na Mwathani tondũ wĩ mũigua tha, no mũiguĩre tha no kĩmũhoneria mũirĩtu wake. Nĩ kũrĩ ndanda ũragũkaĩra, ona nĩ kũrĩ ndugu ũrakũmatha, matũraga makwĩhokaga nĩ ũkũmambararia, nĩ ũkũmahe mawĩra Mwathani, nĩ ũkũrathima biacara ciao, nĩ ũkũrathima family ciao, amwe marakwĩhokera nĩ ũkũmahe mĩciĩ. Mwathani maririkane makigiginyana na gũkũmatha na kũhoya, onokorwo arĩa angĩ nĩ maramena makaire mũno makire, Mwathani tuĩka wa kũmaiguĩra tha, na ũrĩa wekire mũtumia wa mũkanani ũtuĩke wa kũmekĩra. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ tũrĩire tha ciaku, wega waku no tu gwaku tuonekanĩre, na maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma ũhotani thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe na niĩ Patrick Mbũrũ. You are always a blessing. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa message yaku. Good morning. Kamũre wa Ngogoyo, nĩ ndakena nĩ gũkuona my brother. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa message yaku. Nĩ encourage no kanjĩkĩra hinya na ngaigua he ũndũ Ngai areka. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũtindie thayũ na mũtikariganĩrwo mwĩkĩrathimo, na asanti sana. Ngai amũtuge na amwĩke wega. Asante sana, thank you.